Njohetwo mĩaka 3, rĩu ndinĩrio mwaka ũmwe wa njera, ĩtigare mĩaka 2. Mĩaka ĩyo 2 ndinĩrio ihinda rĩrĩa ndaikarire isolation, I mean ndaikarire remand. Njoke rĩu ni serve ihinda rĩu rĩngĩ rĩa mĩaka 2, rĩa mwaka ũmwe na mĩeri 6. Kiumia gĩthiru tabarĩra ya njera-inĩ citũ nĩ yamũrĩkire rũgano rwa mũtumia ũyũ Jane Njoki ũrĩa ũhingĩrĩtwo njera-inĩ nene ya atumia ya Lang'ata gũkũ Nairobi agĩtungatĩra kĩoho kĩa mĩaka 3 njera. Ndainũka na ndinũkire na mbeca na mami witũ nĩ akoretwo oro nake akĩndeithia mena sister ciakwa arĩa angĩ na nĩ ahiku. Rĩu nĩ monire ningĩ nĩ mũrigo mũnene mũno na nĩ ndacoka mũciĩ na Abigail. Mami akĩambĩrĩria kũnegena ũhoro wa irio, we were complaining irio, thabuni, akĩhinga irio ciake, agĩtũhingĩra tũgĩikara rumu ĩmwe. Rĩu mũthenya ũcio rĩu twaikarĩte ta thikũ 2 tũtarĩte. Agĩũka akĩnegena mũno mũno. Akĩoya gacĩrĩnda ka gas rĩu nĩ endaga kũngũtha nĩ tondũ wa kũrakara. Na rĩu nĩ aigania kĩondo gĩake thĩ nĩwe ũrarĩma na nĩ mũkũrũ. Rĩu akĩenda kũngũtha na niĩ ngĩmũikia. Hĩndĩ ĩrĩa ndamũikirie nĩ agũire. Na niĩ ndiũĩ ndamũikirie na impact nene anga nĩ marakara marĩa ndarĩ namo. Tondũ ndainũkĩte nĩgetha twaranĩrie nake na ndiarĩ na mũndũ ũngĩ wa kwarĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ndamũikirie nĩ agũire na agwa nĩ akĩtihangire na kũgũrũ no ndainĩkire ona ndathondekirwo mũno. Ũndũ ũcio nĩ wandũ warĩ mũnene mũno mũno, became so very afraid. Ndageririe kũmũthaitha akĩrema gũthaithĩka nĩ aimire agĩthiĩ akĩrara kwa mũtumia ũngĩ magĩũka rĩu marĩ aingĩ rĩu nĩ ndanegenirio mũno. Itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ atumia acio rĩatuirwo nyitwo, nĩ ndakĩnyitirwo. Ndageririe gũ communicate with my sisters gũtirĩ mũndũ wacaindire nani tondũ nĩ manjĩrire ndeka mahĩtia manene mũno. O matiũĩ ũrĩa mangĩhota kũndekera. Nĩ kwĩgita ndegitaga no ndioĩ atĩ no ndĩmũikie agwe. Ndirĩ ndeka mahĩtia ta macio rĩngĩ. Niĩ ona ndirĩ ndanyitwo nĩ tondũ wa gũikia kũrũa. Mami no ndĩmũhoe mũhera mũnene kũgerera Jesu Kristo andekere, anjiguĩrĩre tu tha, andekere kuona atĩ ti-itherũ ma ndirĩ ndamũtindĩka ona ndirĩ ndamũhũra ona tũtirĩ twarũa nake ona kana mũndũ wa mũciĩ rĩngĩ. Ona no ho ndĩmũhoe tu andekere na andekere andeithie kũndekerithia kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao manjĩtĩkĩre rita rĩngĩ rĩa kerĩ, mamenye niĩ nĩ nduĩkĩte mũndũ wa kũgarũrũka, nĩ herete nĩ thaithĩte Ngai andekere, nake andekere ta mũciari wakwa ũrĩa anjiarire, ndekerwo nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ndekerwo nĩ kanitha nĩgetha ngahota gũcoka kanitha-inĩ rĩngĩ. Anjiguĩrĩre tha tu ta mũtumia, amu ndĩkĩrĩ na ciana ingĩ cindigĩte mũciĩ, andĩhĩre. Na niĩ ni promise Ngai, I vow to God na kũrĩ andũ othe a society nginya Kenyans, niĩ ndigeka mahĩtia ta macio rĩngĩ. Thutha wa kiumia kĩmwe nĩ tũracokire oro rĩngĩ njera-inĩ ĩno na tũrakora Njoki oro gũkũ arĩ na wetereri mũnene wa kuma njera. Ngoretwo ngĩthiĩ na mbere ona kũhoya ndĩna mwĩhoko mũnene ndĩrĩgĩrĩire no ũgũka kũngĩra. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ thutha wa abitha mũrũgamĩrĩri wa njera ya Lang'ata rũhonge rwa welfare Mary Kamau hamwe na ithuĩ kũgeria kwaranĩria na famĩlĩ ya Njoki kana nĩ kwenda mwana wao arekererio kuma njera, maraugire nĩ ithuĩ twamũrĩkire ũhoro wake arĩ njera na no ithuĩ tũbatiĩ kũmenya na kũrĩa egũthiĩ oima njera tũrũmbũyanie na mũtũrĩre wake, matiĩharĩirie gũikarania nake no ciana ciake nĩ maracitungata. Ngoretwo ngĩthĩnio nĩ ũhoro wa gũikara o ũrĩa ndakwĩrire niĩ ndĩ single mother. Na ndĩ single mother njikaraga Nairobi, njikaraga kũndũ gwĩtagwo Thĩndĩgua. Nĩ ndarĩ mũhiku, ndatiganire na mũthuri ũrĩa wahikĩtie after gũciara, after gũtigana na mũthuri ũrĩa twaciarĩte nake ciana ciakwa. Tũgĩikara nake arĩ mũikamba, tũgĩikara nake mĩaka ta 6. Hĩndĩ ĩrĩa twathire gwitũ my mum nĩ mamũregire. Mũndũ ũcio nĩ matuĩkire so much discouraged, nĩ meharĩirie na andũ ao moke gwitũ. Hĩndĩ ĩrĩa maiguire gwitũ nĩ maregwo, mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩirie gũthiĩ na njĩra citiganĩte, tũkĩambĩrĩria kũmenana, tũkĩharana, tũgĩtigana. Twatigana thutha wa gũtigana na mũndũ ũcio nĩ ndagereire thĩna mũnene mũno tondũ nĩ ndatigĩte gũthiaga taũni ngatuĩka ta mũtumia wa mũciĩ nĩ kũrĩma twarĩmaga kwa Athi River. Nĩ ndaremirwo nĩ kũrĩhaga kũrĩhĩra ciana ciakwa cukuru, ngĩremwo nĩ kwĩrĩhĩra nyũmba, ngĩremwo nĩ kwĩrĩhĩra nyũmba. Tũkĩoya tũkĩoyana na mwana wakwa tũkĩrana nĩ tũgũthiĩ Saudia. Andũ acio aitũ rĩ, nĩ andũ able na nĩ andũ mata acio tarĩu mangĩtua tarĩu tũngĩtua kwaria tarĩu for my na sister yakwa gũtirĩ mũndũ ũkaga gwitũ. Ona kwĩna thĩna ũngĩmeta gũtirĩ mũndũ ũkaga. Mokaga when it is too late. Arabu nĩ andũ mena a very mena power. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota ona itũra ta rĩu ũguo kũni defend nĩ ũndũ wa fear. Mũndũ wĩna ũhoti nĩ etigagĩrwo guo nĩ andũ. Na tarĩu mami witũ rĩ, ndakoragwo na mũgambo wa kuga tondũ nĩ kũheo aheagwo gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua nĩyo. Rĩu we ona kũngĩkorwo kwĩna ũndũ mũru wĩkĩkĩte thĩinĩ wa mũciĩ, nĩ ndĩ brother ũngĩ wakwa ona ongorwo oro nake ti mũndũ mwega, onake anatũhũra kũu mũciĩ gwitũ na tũtionire mũndũ wa gũtũ support. Tondũ tarĩu hĩndĩ ĩyo twarĩ gwitũ mũciĩ ona ngero cia mĩhĩrĩga ona ĩrĩkũ ona ĩrĩkũ cingĩhanĩka, mami witũ ndakoragwo na hinya. Mami witũ ndakoragwo na hinya wa gũka kuga ũũ nĩguo ũndũ ũrĩa wagĩrĩire nĩ gwĩkwo na ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ndwagĩrĩire nĩ gwĩkwo. Ta rĩu athuri a my sister nĩ mokaga gwitũ, nĩ mokaga gwitũ na makaingata mũndũ na nĩ athuri a my sister. Na ta rĩu niĩ ta niĩ rĩ, kũu nĩkuo gwitũ, ndirĩ na kũndũ kũngĩ ingiuga atĩ kũu nĩkuo gwitũ. Ta rĩu nyinũkĩte gwitũ ndingĩthiĩ nĩme, ona ingiuga nĩ ngwenda kũrĩma handũ haigana atĩa, ndingĩthiĩ ona njake kiugũ kĩa kĩndũ ndĩithie tondũ kũu ti gwitũ. Gũtuĩkaga my mom agũrĩirwo nĩ mũthuri wa my sister aracĩirio mũgũnda ũcio nĩ ũndũ wa sister yakwa, ũguo kũu ti gwitũ no nĩ kwa mami. Njoki arauga nĩ gũkoretwo na njikaikanio nene mũciĩ-inĩ wao. Niĩ ndanyitwo ũguo nĩ twaririe nao nĩ ndandaga kũmahoya mũhera na ngĩambĩrĩria kũmahoya mũhera na nĩ manjĩrire o niĩ nĩ mandekeire. Na nĩ manjĩrire o niĩ nĩ mandekeire na makĩnjĩra nĩ mahĩtia makwa matũmire njũke ngĩnyitwo na ngĩikare gũkũ. Na thutha ũcio nĩ twacokire tũgĩikara duration ihinda rĩraihu biũ nginya rĩu ningĩ nĩguo tũracokire kwaranĩria oro rĩu ningĩ thutha-inĩ. Ndamahũrĩra wauma gũkũ tondũ nĩ ndamahũrĩire nĩgetha ndĩmere nĩ woka kũndora. Nĩ ndamerire nĩ woka kũndora na makĩnjĩra ona nĩ manyonirie ona niĩ Inooro-inĩ. Na magĩkĩnjĩra maũndũ maku Njoki matirathiĩ na ũru na nĩ ũgũka kũgĩrwo nĩ Kibe. Ngĩkĩmwĩra ĩĩ nĩguo ĩĩ. Ngĩhũrĩrwo na my mom ngĩmoria ũrĩa maratwarana na Abigail. Akĩnjĩra Abigail arĩ oho wega, in fact she is doing so well, ona nĩ araka namba ĩmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa athire cukuru ĩyo ya public, na ndige kũmaka. No nĩ ndamoririe kũrĩa my son arĩ makĩnjĩra matiũĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjĩra kũrĩa arĩ. Mathĩna makwa mambĩrĩirie oro hĩndĩ ĩrĩa ndaumire kwa mũthuri wakwa na ngĩtuĩka nĩwamenya ndikĩrĩ mũthomu, wĩra wakwa nĩ wa thoko. Ndagĩtunywo mĩrigo nĩ thigari rĩ, ngũcoka o kwĩ mami akangũrĩra mũrigo rĩngĩ. Ndarĩ mũirĩtu mũnini mũno, ndarĩ na mĩaka 19, ndioĩ survival. So ndarĩ mami wa ciana na nĩ ndarĩ no niĩ ndarehaga irio cia ciana icio. Rĩu ndĩ mũndũ mũgima nĩguo njokete kwĩrorera ngona nĩkĩ gĩatũmire tũhĩtanie na mami witũ. Nĩkĩ gĩatũmaga ndathiĩ kwendia mwarĩro ngahara ngacoka o kũrĩ we oro rĩngĩ ngamwĩra ngũrĩre mũrigo rĩngĩ. Rĩu mami witũ gũkoragwo na mazoea macio ma kũngũrĩra mũrigo, ngacoka ngarĩha nyũmba, ngahara rĩngĩ ningĩ ngacoka o kũrĩ o. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire mũno makĩria twambĩrĩrie kũhĩtania nao. No ona kũhana oro ũguo, kuona nĩ angaĩire ngerie ũrĩa ingĩhota aume njera. Andũ a wendi mwega arĩa nĩ hamwe na Jane Njeri Mũcori, mũikari wa Karen gũkũ Nairobi, Kĩnyua wa Iratũ ũrĩa nĩ mwonjoria wa mĩgũnda, mũtongoria kuma Ruiru, wodi ya biacara Njoroge Kũrũria, Recho Njeri Mũini, Consolata Schnellinger kuma Germany na Bishop Pipi Ngure kuma Gĩthũrai nĩ maranyitanire na kũrehe gĩkeno kĩa mwanya mũtũrĩre-inĩ wa Njeri. Hĩ, niĩ nĩ ndatheka na nĩguo njikarĩte ihinda inene itarĩ ndatheka. Ona andũ mangĩigua Njoki nĩ atheka no mamake. No ndũrĩire Ngai ũcio, no ndũrĩire Ngai na hoe Ngai anjokerie mũciĩ wakwa nĩgetha ndige kũhinyararĩka. Thirĩ wake nĩ mũrĩhe rĩu na no oime njera. Ndingĩenda gũcoka kũu tũkahane atĩ kaĩ tũngĩrũganĩra na mami, tondũ ũma wa ngoro yakwa nĩ atĩ Niĩ ndingĩmũcokeria rĩngĩ, na nĩ herete ihera rĩa na thĩinĩ o rĩrĩa rĩtangĩonekana nĩ mũndũ. Nĩ njiguĩte ruo rũnene tondũ ona niĩ ndĩ mami wa ciana ciakwa. Ndingĩenda ũndũ ũcio wĩcokere gwakwa nyũmba tondũ niĩ nĩ njokanĩrĩirie ciana ciakwa na njĩra ya mahoya. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ndĩũherete mũno mũno, ndũkanae gũkinyĩrĩra ciana ciakwa na njĩra yothe. Kũngĩkorwo nĩ maraigua nĩ mena ũritũ mũno wa kũnjoya mũciĩ gwitũ, niĩ no njarie nyũmba ya gũkombora. Nĩ aherete mũno na ngoro yake nĩ ĩrirĩte, na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambĩrĩria kwĩrira nĩguo kũrekerwo kwambagĩrĩria, tondũ ũngĩona mũndũ ngoro yake ĩrirĩte, kũrekerwo nĩ gũbatiĩ nĩ kwambĩrĩria nakuo thabarĩ yakuo, tondũ nĩ maũndũ merĩ, kwĩrira na kũrekerwo. Mũndũ akambĩrĩria thabarĩ yake ya kũrekanĩra, nake ũrĩa ũngĩ akambĩrĩria thabarĩ yake ya kwĩrira. Na nĩ ngwenda kĩrĩro kĩrĩa kĩarĩrwo nĩ mũirĩtu ũyũ nĩ kĩnene mũno, gĩa kwĩrira mehia make, kinya akaria ũrĩa endete nyina, akaria ũrĩa endete ciana ciake, na ena kĩeha kĩingĩ mũno wa ciana ciake. Koguo nĩ wega kinya community na aciari arĩa magĩciarĩte ciana rĩngĩ cikamaremera, nĩ wega mũndũ erira mehia make, ambĩrĩrie naguo kwa thabarĩ ĩngĩ, ambĩrĩrie ya kũrekanĩra, andũ mathi marekanĩire, na nĩgetha tũcokererie, tondũ mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũrabatara gũcokererio. My sisters, my sister mena mũthuri wa my sister ũcio ũngĩ na my sister na thigari icio ciothe mokĩte nacio. Moka niĩ nĩ ndamerire ndĩ mũrwaru tondũ ona nĩ mangorire na ndawa. Ona thigari cia mũtarakwa cia nĩ gũtũmana ndatũmanĩire na nduthi ndeherwo ndawa. Ndamwĩra ndĩ mũrwaru ona arutire kĩratũ gĩake akĩanjĩrĩria kũngũtha nakĩo. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ mũrwaru na ti rĩa mbere, ona manoka na makanjitĩra nginya irio na makanjitĩra nginya iria kũu. Ũguo nĩ njũĩ tũtirĩ thiriti njega nao. Tiga no mahoya mahoyaga, niĩ ngameta na mahoya tondũ nĩo twaciaranĩirwo na ndikĩrĩ na mũndũ ũngĩ. Magoka o kũu, mangora magakĩaria na mami, tũgakĩaria tũgakĩaranĩria ũrĩa tũgũkĩaranĩria. Moka manyita mekire atĩrĩrĩ, ndanyitirwo niĩ na mũthoni. Kairĩtu kau gakwa ka mĩaka 12 tũkĩrara mũtarakwa police station. Thutha wa ndagĩka ta 10 nĩ twakoretwo nĩ mũthigari. Niĩ ndonire mũthigari e kũu thĩinĩ, endaga kũndunya mwana, atĩ mwana athiĩ agakome anga kũna niĩ ngome. Ngĩmwĩra mwana ũyũ wakwa nĩ mwana wa kairĩtu, na harĩa agũkoma tondũ nĩ mũnyitire nake egũkoma o gũkũ. Nĩ twagĩikarire 20, twagĩikarire mũthenya ũcio na mũthenya ũyũ ũngĩ. Mũthenya wa gatatũ mũthoni wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mam, mimi sitaki kuendelea kukaa police station. Mimi nitachuku, niĩ nĩ nguoya magũrũ njoke kwa cũcũ witũ. Ngĩmwĩra ĩ waingatwo, ngũthiĩ gũikara kwa nyina wa Njeri. Matiũĩ niĩ nĩ ndarwarire. Nona matiũĩ niĩ nĩ ndarwarire. Hĩndĩ ĩrĩa rĩu mokire maigire niĩ nĩ gwĩtua. Makiũka makiuga ithuĩ ona tũtirenda kwaria na Njoki. Ithuĩ tuoka kũmwĩra mwana ũyũ wake oe police station. Na rĩu tondũ moka kuga atĩ mwana njoe rĩ, nĩ mabangĩte mwana wakwa egũthiĩ na mũthuri wa my sister. Na hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Saudia rĩ, kĩrĩa kĩatũmire njoke rĩ, nĩ kũmenya ndamenyire mwana wakwa nĩwe ũthambagia, nĩwe mistreater, nĩwe ũrutaga wĩra kwao, kwa my sister. Nĩkĩo ndacokire kũndũ kũrĩkũ, njũke njoe mwa, njũke njoe mwana. Nĩwe ũyũ rĩngĩ arĩ na wĩyathi wake. Nashukuru sana. Twacokia ngatho mũno makĩria, Ngai amũrathime na amũhe ingĩ nyingĩ. Kũrĩ na andũ angĩ mena thĩna ta aya. Atĩ ndikũrĩa mũrũrũ. Jesus. God is so faithful. Ndaingĩra ĩno. Nĩarĩkĩtie kũrekererio kuma njera. Ndingĩenda gũcoka njera rĩngĩ, na no nyende kwĩra andũ othe na mahĩtia regardless nĩ marĩkũ, manene na manini, njera ti kũndũ kwega. Nĩ ũkuona ndaingĩrire gũkũ ndĩna kiro almost 80 kilos, ndaima ndĩna kiro 50. Koguo nĩ wega ona maũndũ mangĩ maumĩra thĩinĩ wa mĩciĩ mũkamaragĩrĩria handũ ha kũreka mũndũ akinye njera. Koguo ũhoro ũcio nĩ wahutirie, na twauma gũkũ andũ ao mangĩrega kũmwĩtĩkĩra, ithuĩ nĩ tũkũmũteithia twĩ ta Maono Lands Limited, tũtigĩrĩre nĩ agĩa handũ angĩikara he hake, kamũira agĩe na ũndũ angĩka, tondũ nĩ wega mũno twĩcirie andũ acio angĩ, na nĩ ngũrio na andũ arĩa angĩ, wona mũndũ wĩna thĩna na hau nĩ wega kũmũteithia, tondũ ateithĩka ona ena kĩrathimo. Arĩ na mwĩhoko nĩ ekũhota kwĩhanda rĩngĩ wega. Njĩtagwo Simon Kibe, na ĩyo nĩ tabarĩra ya Njera-inĩ Citũ.